Wakwa mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ũkoretwo na wĩroreri mwega narĩo ithaa rĩgũkĩhanda rĩrĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga tuoyaga gabuti tũkehumba tũgekĩra gumboot tũgathiĩ mĩgũnda-inĩ itũ nĩguo tũkamenya atĩrĩrĩ mũrĩmi ararĩma kĩ nakĩo kĩu ararĩma rĩ kĩramũteithia na njĩra ĩrĩkũ nawe wĩ mwĩroreri hau rĩ twagĩtwarana ikinya gwa ikinya tũkamenya ũrĩa tũngĩrĩma tũgatarwo na tũgathiĩ na mbere gũkorwo twĩ andũ mekũhĩga. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũnyaka kuona nĩ tũkinyĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Limuru ĩ kũrĩa Kiambu County na waima county-inĩ ĩyo ũgathiĩ gĩcigo gĩtagwo sub location ya Nderu itũra rĩtagwo Gĩtamaiyũ. Nakuo kũu tũgacemania na mũthuri ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ng'ombe, nĩ mũrĩmi wa ngũkũ na nĩ mũrĩmi wa ngũrwe. No mũthenya wa ũmũthĩ mũrĩmi rĩ ndĩrenda tũmenye ũrĩa tũngĩrĩma ngũkũ cia matumbĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũgĩterebwo nĩ mũrĩmi ũrĩa tũgeneire ũrĩa wĩtagwo Kĩmani wa Kĩoi. Na tondũ nĩ tũgĩkinyĩte gwake rĩ wĩragwo gwĩthamba nĩ gwĩka atĩa nĩ kũruta nguo mwĩroreri. Ũguo tũkwĩthamba na njĩra yagĩrĩire na ũndũ wa kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa Mr. Kĩmani na nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ ngũkũ ici cia matumbĩ rĩ na gũtuĩka kĩrĩro nĩ kĩnene mahinda maya mũno nĩ ndĩramenya mwĩroreri nĩ wanjia kuga hau nĩ tũkwenda kũigua ũrĩa arorĩra kĩrĩro gĩkĩ kĩa matumbĩ matumbĩ kũgũa matumbĩ gũkorwo kũrĩ mangĩ maroima Ũganda na maũndũ mangĩ maingĩ ta mau macio mothe rĩ nĩ tũkũmenya successful story kana rũgano rwa ũgacĩru wa Mr. Kĩmani tũmenye ũrĩa arũaga na mathĩna ũrĩmi-inĩ wake na igũrũ rĩa maũndũ mothe Kĩmani nĩ mũrĩmi wa mwanya kuona he kaũndũ ngũkwĩra karĩa gatũmĩte akorwo arĩ wa mwanya tũkĩgĩe karĩko gũtwarana ikinya gwa ikinya rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia nĩ Ndũng'ũ wa Njoroge mũrata wa mũrĩmi kana mũrĩmi wa arĩmi. Mwĩroreri wakwa nĩ ngũkwĩrĩire atĩ tũrĩ na mũgeni na tondũ nĩ tũkinyĩte gwake hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũingĩra wĩra-inĩ tũmenye kĩrĩa arĩmaga tũmenye ũrĩa arĩmaga na nĩguo tũthiĩ na mbere gũkinyũkia twĩ hamwe. Mr. Kĩmani, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Rwĩga Rwa Ũrĩmi. Nĩ mwega mũno. Yes. Thengiũ nĩ tondũ wa kũnjerera mahinda. Thengiũ mũno mũthee. Nĩ ndĩrona nĩ ũrĩmĩte biũ. Nĩ nĩmĩte nĩ gũkũ Angora. Nĩ kũrĩa kwĩ macini iria ndukanagia irio nacio. Nginya hau ũkinyĩte rĩ ũrĩmi wa ngũkũ ũgĩtwarithĩtie atĩa? Ũrĩmi wa ngũkũ ndũrarĩ mũru mahinda mathirĩte mana hau mbere. No rĩu kuma mweri wa 11 nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Ũkoretwo wĩ mũritũ mũno. Wakorwo kwĩna mĩtiro mĩingĩ irĩma rĩngĩ nĩ ciraingĩha kwĩ mĩikũrũko. No thĩna ũcio wothe ũkĩire ũhoro wa kwendia irio. Ũcio ũngĩ rĩu irio igakorwo cina thĩna cina goro na mathĩna macio cina goro no matumbĩ nĩmo makĩrĩ na thĩna. Ũkagũra irio goro arabu ũgakorwo matumbĩ methĩ matumbĩ methĩ rĩu ndwaraga wangigĩ maragũrwo raithi. Ake twambe tũtige gũkinya ha matumbĩ ke twambe tũrere gacui gaka na twambe tũkamenya ũrĩa kareragwo tũcoke nĩ tũgũkinya hau ha mathĩna hau kĩrĩro kĩu nĩ kĩnene na nĩ ndĩrataũkwo. Yes, nĩ kĩnene kĩrĩro bũrũri-inĩ witũ kĩa matumbĩ no nĩ tũkwenda ũtwarĩrie ũtũtare ũthiĩ na mbere gũtũkinyũkithia ikinya gwa ikinya na tondũ ndĩrona rĩu we nĩ tũkinyĩte university ya ũrĩmi wa ngũkũ ũtwĩre natharĩ wanjirie atĩa harĩa primary secondary yahanaga atĩa nginya rĩu wĩ university. Na njĩra ya mwanya ndĩrenda ũrore kamera ũgaithi mwĩroreri ũmwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twagweta Kĩmani wa Kĩoi rĩ tũragweta ũ? Tũragweta Peter Kĩmani wa Kĩoi. Rĩu ndĩrenda ũrore kamera mũrĩmi wa gũkũ Ndĩia na nĩ ngoretwo ndĩna ngũkũ mahinda maraihu na ona rĩu no ngĩrĩ nacio tiga nĩ mahinda makinyĩte ma matumbĩ gũkorwo matarĩ mega. Otherwise nĩ ndambĩrĩirie tene ndĩna makĩria mĩaka 10 na kĩndũ ũrĩmi-inĩ na nĩ ngĩrĩithĩtie ũguo hanini hanini no ndikĩrĩ na ngũkũ nyingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ icio nĩ nyambĩte gũcieheheria nĩ tondũ wa mathĩna maya ma matumbĩ. Okay, Mr. Kĩmani. Yes, karibu sana. Tũgũtirithania nawe na mwĩroreri na nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria rĩ tũkorwo tũkĩrĩma gũkumia nĩguo tũgĩtwarithania na mbere mwĩroreri tũgũikĩria hanini tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ kana twanjie harĩa Mr. Kĩmani akoragwo akĩruta irio ona kagombe nĩ ũkĩamba kũgũra wambaga gwetha kũrĩa ũgũtua thara ũguo gĩikare hau mũtambo-inĩ tũtirithanie hamwe ikinya gwa ikinya na nĩguo tũrĩme gũkumia. Mwĩrori wa Gĩkũyũ TV ndũkarigwo kaĩ twagũtwara gĩthĩi na nĩ ngũkũ tũkũrĩithagia. Mr. Kimani nĩ aranjĩra we nĩ amenyete ngũkũ nĩ irĩaga. Noguo agetha gacĩra kangĩ agĩka atĩa? Agĩkorwo akĩmenya ũrĩa egwethera ngũkũ ciake gĩa kũrĩa. Mr. Kimani. Yes. Ndĩrona kĩmacini kĩnene mũno haha. Kĩmacini gĩkĩ rĩ. No ũkorwo nĩ ithuĩ ũbangĩire gũthĩa Mr. Kimani. Aca ndibangĩte gwĩka ũru nakĩo. Ndirutaga wĩra mũru. Ũrĩa gĩkaga cioima gũthĩo harĩa ciarĩrwo harĩa mbembe na omena na icio ingĩ. Igacoka ikarehwo haha. Gĩkĩ gĩtagwo mixture. Ĩno nĩ ya kũ-mix. Nĩ ya kũ-mix. Ta reke twambe tũcoke harĩa mbara nginyo hanini. Ici omena wagweta na wagweta mbembe. Na wagweta indo ingĩ hau ndaigua wagweta marĩtwa meho anga ma ngũkũ namo no maritũ rĩ. Nĩ biology rĩ. Kaĩ ũtukanagia ciakĩ? Ta wendagia irio mũthee? Ndiendagia irio, ndukanagia irio ici ciakwa. Ngahe ngũkũ ciakwa, ngahe ngũrũwe ciakwa, ngahe ng'ombe ciakwa. Ũguo. Ũguo Mr. Kimani, we nĩwe wĩyethagĩra irio ciaku. We ndũtindaga ũgĩthiĩ harĩa ũguo atĩ ha irio cia ng'ombe, ha irio cia ngũkũ, ha irio cia ngũrũwe, ha irio cia ndigiri. We nĩwe wĩthondekagĩra irio. Niĩ nĩ niĩ ndĩthondekagĩra. Wĩ wa mwanya we. Mwĩroreri wakwa nĩ ngũkwĩrĩte atĩ twĩna mũrĩmi wa mwanya wa ngũkũ ũrĩa ũhotete gũkorwo akĩnyihia kĩrĩro kĩrĩa kĩnakĩo kĩa matumbĩ gũkorwo magwĩte kuona nĩwe wĩthondekagĩra irio. Nĩ ona tũgĩikara haha ndĩreciria athuri aya rĩ, tĩ ũmabangĩte ũguo ndagĩkunĩria haha no gũikia. Aca, o nĩ mambĩrĩrie gwĩkĩra. Nĩ wĩra wao. Nĩ wĩra wao. Manjie wĩra. Tondũ marĩkia gũthĩa harĩa, rĩu nĩ moka haha he mixture-inĩ. Hena ingĩ ikuma harĩa, ciothe marehe haha. Ũguo ici rĩu nĩ material cia gũthondeka irio. Na iria no material. No material cio. Rĩu ciathondekwo nyingĩ harĩa ũkĩigaga. Okay. Mwĩrori wakwa gĩtwane na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũtarĩrio nĩ Mr. Kimani ũrĩa ngwĩrire nĩ mũrĩithia wa ngũkũ. Na to mũrĩithia wa ngũkũ tu, nĩ mũrĩithia wa ngũkũ mũgĩ. Athiĩ na mbere gũtũtwarĩria atĩrĩrĩ, hĩndĩ yoka na irio ici atwĩra ciĩtagwo imwe nĩ mbembe, imwe nĩ omena, imwe nĩ sunflower, bone meal icio ũrĩa acitukanagia. Rĩu ndĩrenda tũke haha gĩthĩi-inĩ, tũke gĩthĩi-inĩ gĩaku kĩa irio. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa woka na sunflower rĩ, woka na indo icio ingĩ ciothe rĩ, ũrenda gũthondeka irio cia gacui. Chick mash. Ya tũcui tũrĩa wĩna tuo kũrĩa kiugũ. Ũtukanagia kĩ na kĩ? Nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo formula. Na ĩigĩtwo harĩa metha-inĩ ĩrĩa. Na nĩ ĩgĩtukanagia mbembe, maize jam, sunflower, soya, nĩ indo nyingĩ. Ũguo mĩthemba makĩria 14. Hena ibuku ũthondekete. Hena formula ĩrĩa rĩrĩa ũroraga, ũkanea aruti aku a wĩra, magathiĩ na mbere gũtukania okorwo megũtukanagia irio cia ndigiri mũthenya ũcio, kana nĩ chick mash, kana nĩ cia ngũrũwe, kana hihi nĩ cia ng'ombe. Nĩguo. Hena formula harĩa cia mĩthemba yothe ya irio iria ndĩrenda gũtukania. Na wĩ wa mwanya we nĩ ma. Okorwo nĩ ngũrũwe, okorwo nĩ rĩa, rĩu ũhoro ta ũcio. Okay. Rĩu aya mokaga magaciĩkĩra haha. Maciĩkĩraga. Gĩthĩi gĩkĩ. Okay. Maciĩkĩra nakĩo gĩkaruta wĩra. Gĩgathiũrũrũka. Na nĩguo me tayari nĩkĩo ũramona mehandĩte hau. Okay, okay, Rĩu gwatiai mũtukanie. Matukanie irio, matukanie. Tuone mekĩraga CJ, toke gũthiĩ harĩa tuone ciumaga CJ. Naguo mwĩroreri ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ rĩ, athiĩ na mbere gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, Mr. Kimani agekaga atĩa nĩguo akorwo akĩhota gũkorwo akĩhe irio ngũkũ ciake kĩrĩa arenda. Nĩ tondũ ona nĩtũkĩrĩ matuka-inĩ rĩngĩ nĩgwathiĩ ũguo ũgathũka, ũgakorwo ũrerwo nĩ chick mash, no nĩ chick mash irute. Ũrĩa tũngĩũrĩra ũndũ ũcio. Mwĩroreri nĩ ũrona irio nĩ icio igĩkĩrwo, ici nĩ material cia gũthondeka irio cia ngũkũ, na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhe ngũkũ ciaku kĩrĩa cirarĩa gĩgakorwo nĩ kĩndũ standard. Standard nĩ kuga atĩa? Kĩndũ gĩkinyanĩru. Icio nĩcio irio iragĩitĩrĩrwo haha nĩ aruti a wĩra a Mr. Kimani. Ciakĩrwo nĩ ciakĩrwo, ici nĩ material iria irathiĩ na mbere gũtukanio, igagĩtukanio wega na nĩguo cithiĩ na mbere gũkorwo igĩtuĩka kĩrĩa kĩrabatarania. Mr. Kimani, rĩu ciakĩrwo hau cikumĩra na gũkũ. Igũka rĩu na gũkũ. Rĩu ciekĩrwo hau. Ikanina ndagĩka O, cikũnina. Mr. Kimani. Yes. Irio nĩ twekĩra twatukania indo iria cigũkoragwo cibataire gũkorwo igĩthondeka irio. Na rĩu cihaha ndĩraigua mbara ĩ nene mũno. Ndĩraigua haro nene mũno mũno nginya ĩkagĩa he inegene. Irio ici watukania ũguo rĩ, ũtukanagia ũguo nĩkĩ? Ũkaga gũtukania o rĩmwe tu. No mũhaka itukanie ũrĩ ũguo nĩgetha irio ciothe itukane. Okorwo ona nĩ ndawa, he ndawa tũkũhũthĩra. He ndawa ĩyo ĩtagwo Premix, Retin na ndũ. Nĩgetha ciothe itukane rĩ, no mũhaka ihũrio nĩ macini. No nginya ihũrio nĩ macini. No nginya ihũrio nĩ macini. Icithĩe na icithondeke cituĩke kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Icoke rĩu cianina ndagĩka 20. Nĩho marorete. Rĩu mambĩrĩrie kũruta. O cianji kũrutwo. Ciambĩrĩrie kũrutwo. Rĩu ci tayari gũkorwo ikĩrĩo nĩ ng'ombe yaku kana ngũkũ kana ndigiri kana kĩrĩa gĩothe ũgũbangĩte. Rĩu kuma hau nĩ iruka rĩ. Ĩno nĩ ya magegania. Na rĩu ĩno macini yaku rĩ, tondũ ndĩrona nĩ nene biũ rĩ, ĩiganagĩra, ĩhotaga gũtukania irio ihinda rĩmwe ta kiro cigana? Ĩtukanagia kiro 1000. Ĩyo nĩ tani ĩmwe. Nacio ngũnia ciumaga 14. Ũguo macini okay. Macini ĩno ya Mr. Kimani nĩ ĩhotaga gũkorwo ĩgĩtukania irio tani ĩmwe ihinda rĩmwe. Ũguo nĩ kuga nĩ ngũnia 14 bags. O ngũnia 14 cigakorwo ci tayari ihinda rĩmwe. Ũguo macini ĩno nĩ ya bata tondũ rĩrĩ, korwo tũgũtukanagia na gacuku gacuku, ũyũ nĩ wĩra tũngĩruta ihinda rĩa wiki ĩmwe. No rĩu ĩno ĩrarutania na ndagĩka kĩ? 20 tu. Mwĩrori we wĩ hau, we wĩna ũhoti wa gũkorwo wĩna macini ta ĩno, kana wĩna ũkorwo wĩna ng'ombe nyingĩ, wĩna ngũkũ nyingĩ, wĩna maũndũ maingĩ, macini nĩ ciũkĩte cia gũkũhũthĩria wĩra. Irio citũ ndĩrona ta cianjia rĩu kũrutwo. Rĩu nĩ cianji kũrutwo, nĩguo cicoke ciarutwo cigwo kana gũthiaga atĩa? No nginya igere gĩtini. No mũhaka igere gĩtini. Wa mũthenya ndwendaga ũhoro wa nduka. Nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo cigĩthimwo. Okay, mwĩroreri wakwa irio icio nĩ ciathiĩ na mbere kuoywo cigĩrĩrwo thĩinĩ wa gĩthimi na cigĩrĩrwo thĩinĩ wa gĩthimi ko ikĩoneka kana nĩ nginyu kiro 50 ciakorwo nĩ nginyu 50 cikaigwo kando. Rĩu ũgoka gũtigĩrĩra ningĩ ratiri-inĩ rĩngĩ ũgĩcihe ngũkũ ciaku. Na kũrĩa nĩ gũgũkorwo kwĩna ratiri ĩngĩ. Ũguo na kũrĩa nyũmba nĩ kũrĩ kwa ngũkũ. We ti kwĩga wega ũhoro wa ũrĩmi. Ũhoro wa ũrĩmi wĩ thĩinĩ wa Ikanyurĩrio ikaheo. Kana makoima haha mathimĩte. Rĩu nĩ maramenya o kiugo o kiugo. Kĩrabatara kiro cigana. Cigana. Nĩ maragĩtwara no kũiga kũu. Okay, mwĩroreri nĩ waigua ũhoro wa kũrĩma ti gũthitũkĩra. Atĩ ũgathiĩ ũguo atĩ ngũkũ ũgacitahĩria. Wona nĩ ciahũna ũkaiga rĩu cirĩ ũrĩa ciaga nginya ikahũna. Nĩ irĩ mũtaratara wa gũkorwo igĩthimĩrwo irio ciacio. Na nĩkĩo Mr. Kimani ena ratiri ĩmwe haha ya gũtigĩrĩra kuona irio iria athondeka mũthenya ũcio cigana atĩa. Na arĩkia kuona ena ratiri ĩngĩ ciugũ ĩrĩa ĩthiaga na mbere gũkorwo ĩgĩthima irio iria ngũkũ ciake iraheo, na nĩguo agatigĩrĩra ngũkũ ciake irarĩa irio iria cierekereire kana irio iria ciagĩrĩire. Mũroreri wakwa, tũgũtiga andũ aya makĩruta wĩra wao wa gũthiĩ na mbere gũthima irio, na ithuĩ hamwe na Mr. Kimani tũthiĩ kiugũ-inĩ gĩake kĩa ngũkũ tuone ngũkũ icio ciake ũrĩa cireraga, na tũkwanjia na tũgũkũ tũrĩa tũnini tũciyũnjĩrie ndũrĩ natuo mahinda maya. Ũguo tũgũthiĩ he ngũkũ iria cia mĩeri igana? Nĩ cia mĩeri 3 na nuthu. Ngũkũ cia mĩeri 3 na nuthu iria citigĩtie mweri ũmwe cikorwo cikĩanjia kũrekia. Kĩu kĩu nĩkĩo tũgũcemania. Ũguo tũgũikĩria hanini tũkunde maĩ, ũgũkĩre na karũkũngũ nĩ ũndũ wa gũthondekwo kwa irio. Tũgakunda tũmaĩ na Mr. Kimani, tũgũcemania kiugũ kĩa ngũkũ. Kĩgĩe na wĩroreri mwega hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na itangatho rĩmwe rĩa wonjoria tũgĩcokereria tũingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ.